Thank you mũno makĩria. Nĩ ikereka rĩa kerĩ, tabarĩra nĩ Gĩkũyũ Gwathererũka, na thĩinĩ wa studio citũ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Karanga Martin, nĩ ambassador, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Martin Chege. Nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwathererũka. Nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ kana marĩa matũrigicĩirie, na mũndũ ũgwĩtwo Karanga Martin o ũndũ ũmwe na Martin Chege. Nĩ twagĩkorwo tũkĩona mũtino ũkiumĩra na kũrĩa mwena wa Ndagũrĩtie cukuru-inĩ wa President's Talent, na ciana inyanya ciagĩkorwo cigĩkua, na twakorwo tũkĩona ũhoro wĩgiĩ mĩako gũkĩerekana hihi mwako ũrarĩ mũru, mwako ũrarĩ mũru. Inyuĩ mũhana ta atongoria, nĩ arĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩblamwo thĩinĩ wa maũndũ maya mothe? Bwana John, ũcio nĩ ũhoro wa gũcakaya mũno. Tũracakaya gĩkuũ kĩa acio maratũtigire. Nĩ ciana nini mũno, ciana ciratinĩirio mũtũrĩre wacio, ciana tũrarĩ na mwĩhoko mũno nacio atĩ nĩo magatuĩka atongoria rũciũ. Na koguo no twende kũruta ndũmĩrĩri citũ cia macakaya gwĩ bamĩrĩ icio cirarĩkirie gũtigwo nĩ andũ ao kana ciana ciao. Nĩ atĩ Bwana John, rĩrĩa ũtigĩtwo nĩ mwana kana ũtigĩtwo nĩ mũndũ wanyu, ĩkoragwo arĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Nĩma, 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 nĩma. Na he handũ rĩmwe mũndũ ambaga kwaga kũrora ũrĩa kũrekĩkire, ũkamba ũgacakaya. No ona twarĩkia gũcakaya, Bwana John, tũcokaga tũkorania ciũria, tũkorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩire mwana ũcio, kana nĩkĩ kĩrarĩire mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio? Nĩma, nĩma, nĩma. Na icio nĩcio ciũria tũrorania ona mũthenya ũyũ, Bwana John. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri? Tondũ ũcio tiguo mũtino wa mbere, Bwana John. Nĩ tũkoretwo twĩna mĩtino mĩingĩ mũno ĩgoka, mĩtino ya mĩthemba tofauti. Nĩ tũkoretwo twĩna mĩtino ya mĩaki, Bwana John, ikiumĩra kũndũ kũingĩ. Na nĩ tũrahanĩte ka tũgĩte na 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 njĩra ĩmwe ya kũhukia mĩaki ĩyo, na ĩmwe ĩratuĩkĩte nĩ kwaria na ciana citũ, Bwana John. No rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩkire bũrũri-inĩ nĩ kĩũndũ kĩratũmakirie mũno, Bwana John, tondũ tũrĩ aciari, na gĩokire mathaa moru mũno, Bwana John. Nĩma, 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 Gĩokire nĩma. mathaa ma rũcinĩ, rũcinĩ. aciari aingĩ makĩharĩria gũthiĩ mawĩra-inĩ baada ya gũtwara ciana ciao kĩrĩa mathukuru-inĩ. Na Bwana John, kĩndũ gĩa gũcakaya mũno nĩ atĩ ona tũtiabatarie gwĩka investigation yothe thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na ũngĩrora nginya memereke ingĩ, inyuĩ rĩrĩa mũrarĩ kũu, Bwana John, ona mũtietagĩra gwĩka uchunguzi, tondũ nĩ ũndũ ũronekanaga na maitho, Bwana John. Tondũ ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩtie mwako wa gĩthemba kĩu gũkorwo ũgĩikarwo nĩ ciana, Bwana John, gũkorwo atĩ nĩ ũrambatia thingo cia mbaũ, ũgacoka ũgekĩra floor, na warĩkia Na ngwĩciria cukuru nyingĩ imwe gũkũ Nairobi nĩ cikoragwo cihana Ngwĩciria, ũguo. Bwana John, kĩndũ kĩrambire kũmakia mũno nĩ kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, ciana ciakwa, tondũ ndĩrakwĩrĩte no hĩndĩ ndĩrakĩrera, Bwana John, ciĩ thukuru ĩhana atĩa? Na Bwana John, ngwĩciria aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoya jukumu ya gũkorwo makĩũria atĩrĩrĩ, Ũigĩrĩrĩki wa kũmenya ũigĩrĩrĩki kũrĩa- wa ciana ciake, watwara mwana thukuru ĩ, harĩa athomagĩra ĩ hahana atĩa, Bwana John? Nĩ wega mũciari ona agathiĩ agaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa mwana aikaragĩra, akamenya kana nĩ akaigua kĩega. Ona gĩtĩ kĩu kĩhana atĩa, nĩguo akaigua atĩrĩrĩ, nginya floor ĩrĩa mwana aikarĩire ĩ, floor ĩyo kando na gwatũka, Bwana John ĩ, no ĩmũrehere mathara mangĩ ma mĩrimũ, Bwana John. Tondũ ithuĩ tũtwaraga ciana, tũgacoka tũgacitiga, Bwana John. Na nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ, kĩũndũ kĩu nĩ kĩrekĩkire, tondũ korwo aciari nĩ marakoretwo magĩcera mathukuru mao ma gĩthemba kĩu, nĩ mangĩrahĩtirie kũmenya maũndũ marĩa marekĩka, Bwana John. No tũraiga atĩrĩrĩ, andũ no nginya ma take full responsibility, tondũ nĩ ĩho thukuru na management yayo kũmenyaga atĩrĩrĩ, ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩthoma mazingira marĩa magĩrĩire, nayo thirikari ĩgĩe na ũigĩrĩrĩki wa gũkoragwo atĩ nĩ ĩrarora ciana citũ kũrĩa cirathomera. Na nĩ ũru mũno, Bwana John, gwĩtagĩrĩra maũndũ mekĩke nĩguo thirikari yũke, tondũ nĩ ũraiguire maũndũ maingĩ mũno kũu, Bwana John, matirĩ kuo. Nĩ ũraigua gũtirĩ irathi, gũtirĩ mathukuru. Na nĩ wega tondũ anene aitũ magĩthiĩ kũu, ndĩrakĩiguire deputy president aiga nĩ kwagĩa na thukuru, nĩ gũkũgĩa thukuru ĩngĩ Lenana, nĩ gũtinia gĩcunjĩ, gũthondekwo primary. No tũrie atĩrĩ, bwana, thirikari ndĩgetagĩre maũndũ rĩrĩa mahĩtana, Bwana John, nĩguo yũke ĩke atĩ ĩrehe kĩrĩa njĩra ya Koguo nĩ gũteithia. arĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkuithio mũrigo nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe? Niĩ ndĩreciria, Bwana John, ona ngĩnyitanaga na ambassador ũhoro wa gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ aciari a ciana icio, Hau nĩ ma. tondũ first and foremost, ona tũtanamba kũrora investigation na gwĩciria ũhoro wa nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũndwo responsible kana nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkuithio mũrigo ũcio kana ngirimiti ĩyo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩamba gũkĩheana ndũmĩrĩri citũ cia macakaya, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũkĩhutĩtie bũrũri na ũkahutia ona itũra rĩu rĩa Ndagũrĩti. No rĩu no wega gũkiuga atĩrĩrĩ, Bwana John, twĩna gũkoma wĩra-inĩ. Gũcũnga wĩra-inĩ kũnene mũno Nĩguo. mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na ngwĩciria rĩmwe nĩ twĩkaga too Ũrauga arĩa little- macũngĩte mũno nĩ too thirikari. little too late. No tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora kwambĩrĩria thirikari ya county, andũ acio nĩo mahetwo responsibility ya gũkorwo makĩrora mĩako ĩrĩa ĩrakwo. Na twakĩonire ira kwĩna andũ maragĩbuti. Nĩ kũrĩ na andũ marabutirwo ira. Nĩguo. No rĩu nakĩo Na kĩũria nĩ thukuru atĩrĩrĩ, cirahingwo hena cukuru wa Bombolulu. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, bwana John, kũhinga cukuru nĩ kĩrarĩ gĩko kĩega mũno, na gũbuta andũ nĩ gĩko kĩega mũno, na ngwĩciria ona arĩa marabutagwo rĩ, ĩyo ona no njĩra ĩmwe ya gũtuĩka irresponsible, tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũcio wekĩka, korwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, na John nĩ ngwĩraga nĩ nyumagarangaga kidogo, Nĩma. Korwo nĩ mabũrũri mangĩ, mũndũ ũcio nginya rĩu ona CS wa gĩthomo nĩ angĩrambĩte kwĩyeheria wĩra-inĩ, aga step aside nĩgetha gwĩkwo investigation, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩoya responsibility na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũkiuge atĩrĩrĩ, bwana John, wa mbere thirikari itũ nĩ ĩbatarĩte gwĩka audit ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, distance ya harĩa mwana aroima na harĩa arathiĩ cukuru, tondũ ta rĩu gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa kĩratũmĩte ciana ikorwo igĩtwarwo thĩinĩ wa cukuru ĩyo rĩ, aciari morio maroiga atĩrĩrĩ, ciana iratwarwo thĩinĩ wa cukuru ũyũ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe, atĩ harĩa cukuru ĩrĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũno ĩ kũraya mũno. Ya kĩrĩa ya public. Yes, ya public, kana cukuru ĩrĩa tũngĩta cukuru ya mũingĩ. Ũguo nĩ kuga mwana ũcio kuma cukuru, kuma mũciĩ gũthiĩ cukuru, mũciari wake nĩ ararora distance ĩrĩa mwana ũcio wake arakava, akaigua mwana ũcio ndarĩ safe, tondũ rĩu mahinda nĩ macenjirie mũno. Ithuĩ, bwana John, nĩ twathiaga cukuru kũndũ kũmwe kũraihu mũno. Niĩ nĩ ndagĩkĩire na mweke wa gũthomera primary hakuhĩ na mũciĩ, no ũgakora atĩrĩrĩ, kwĩna ciana ciathiaga cukuru kũndũ kũraya mũno ta kilomita Hau nĩ 3. Oguo auga mũndũ ũgwĩtwo Martin Chege, nĩ kwa ndaumaga mũciĩ gũthiĩ thukuru. Nyumĩte mũciĩ kĩndũ thinacara, ndakinyaga thaa 1. Ũguo nĩ ĩyo Ũguo nĩ nĩ ithaa ĩyo nĩ rĩgima. distance ya ithaa igima. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, bwana John, ngwĩciria no nginya tũ appreciate atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ generation ĩrĩa twarĩ thĩinĩ wayo rĩ, na generation ĩrĩa hihi yatumire thutha rĩ, no nginya twĩtĩkĩre atĩ nĩ twarĩ handi kidogo, handi na njĩra ĩhana ũũ. Ta rĩu ona ũngĩahĩngirwo, bwana John, ũthiĩ uge nĩ wahĩngwo, wambaga kũhũrwo ũhĩngirwo nĩkĩ. Nĩguo nĩguo. Wona wakinya mũciĩ rĩ, ũgakora angĩkorwo nĩ ũkũhũrĩtwo cukuru, ũgĩthiĩ kuga nĩ ũkũhũrĩtwo cukuru rĩ, ũkamba Ũkamba kuongererwo ĩngĩ ũkahũrwo. Ya mũciĩ. Tondũ ithuĩ mũkũrĩ ũrĩa twakũrire rĩ, tiguo ciana citũ irakũra. Na tũtigũkiuga atĩ ciana citũ ikĩgerere maũndũ marĩa twageraga atĩ nĩgetha tũhanane nao, no basically ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ningĩ ona mogwati marĩa makĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, timo marĩ kuo hĩndĩ itũ. Hĩndĩ itũ nĩ kwarĩ na mĩtugo, morality nĩ yarĩ igũrũ mũno, nĩ twekinyĩte ta andũ, ona ta bũrũri nĩ twahotete gwĩkinya wega. No ta rĩu rũcinĩ ruo mũthĩ, bwana John, ndũngĩhota kũrekereria mwana wa kairĩtu ũmwĩre atĩ oime haha athiĩ cukuru ewĩka kilomita 3, tondũ nawe wĩ mũciari wĩ mũciĩ ũgũtigwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ, mwana ũcio wakwa wa kairĩtu nĩ safe? Mwana ũcio wakwa wa kahĩĩ rĩ, nĩ ekũnjokerera mũciĩ e mũgima mathaa marĩa ekũrekereria, korwo nĩ thaa 9 kana nĩ thaa 11? Ũguo no nginya thirikari yambe ĩke audit nĩgetha yambe ĩmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa constituency citũ rĩ, kana thĩinĩ wa icigo iria twĩ nacio cia ũmbunge rĩ, nĩ tũrĩ na macukuru ma kũigana, na marĩa twĩtaga atĩrĩrĩ, at close proximity, nĩ makuhĩrĩirie ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha mwana ũyũ agatiga gũthĩnĩka mũno kuma harĩa aroima nĩgetha athiĩ cukuru. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩna bata mũno nĩ rĩrĩ, nĩ tũronire andũ magĩtigithio wĩra, na nĩ wega mũno, no mũndũ ũcio nĩ atigithio wĩra, acoke arũmĩrĩrio summon ya gũthiĩ igoti-inĩ. No abutwo wĩra oro ũguo. Ndagĩrĩirwo nĩ abutwo wĩra oro ũguo acoke atuĩke atĩ nĩ ainũke scot free. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio arabutwo wĩra na agacoka agatuĩka nĩ arũgamio mbaũ-inĩ nĩgetha athitangwo na thitango ya kũraga ciana, tondũ basically nĩwe ũragĩte ciana. Nake mũndũ ũrĩa proprietor wa cukuru ĩyo rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ wahotire gũkinyĩra ikĩro iria ciagĩrĩire? Nĩ wagĩire na ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha ũtuĩke atĩ kĩrathi gĩkĩ nĩ gĩetĩkĩririo nĩ ministry ya gĩthomo gũtuĩka no gĩkorwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ ciana? Ũguo no nginya maũndũ macio mothe mathiĩ matwaranĩte ũguo, onakorwo nĩ tũkĩrĩ na ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa thirikari ũrĩa ĩragĩteng'erire na ihenya na ĩrakĩhota gũkĩrehe kĩhonia kĩa na ihenya gĩa kuga renana nĩ tũgũkĩgĩa na cukuru. Ũguo mangĩtĩkanĩria ũguo makĩgĩa na ngirimiti ta ĩyo, ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ wega. No nginya andũ arĩa no ũguo nĩguo tũra emphasize, ona ũhoro ũcio no tũkũwaragia na ambassador tũgĩũka rũcinĩ. Tũkoiga nĩ gũkũbatarania mũno andũ arĩa othe responsible, arĩa maragĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena itemi rĩa gũtuĩka atĩ mũtino ũcio nĩ ũngĩragitĩrirwo, moerwo ikinya rĩa watho rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha ĩkorwo ĩ Funzo Funzo. njega Nĩguo. kũrĩ andũ arĩa onao mena mĩtugo ta ĩyo. Na macukuru maitũ rĩu mambĩrĩrie kũonditwo. Akorwo nĩ macukuru ma mũingĩ maonditwo, akorwo nĩ macukuru ma andũ kĩũmbe na maonditwo, nĩgetha tũmenye kana twĩna macukuru marĩa magĩrĩire na ciana citũ nĩ irathomera thĩinĩ wa environment Tau ĩrĩa yagĩrĩire. kũringana na thirikari ũrĩa ĩrakorirwo ĩkiuga mũthenya wa ira nĩ ĩgũkorwo ĩkĩũrũra thĩinĩ wa bũrũri mũgima wa Kenya kũrora macukuru mothe marĩa mĩako yayo ĩtarĩ na ũbacĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhinga. Yes. Na ngwĩciria ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mwana John, ona nĩ kĩeha kĩnene mũno. Ũkoragwo atĩrĩrĩ, tũrĩteng'agĩra rĩa gwatuka, tondũ wa mbere gĩcunjĩ kĩa katiba itũ, gĩcunjĩ kĩa 493 nĩ kĩarĩtie wega mũno ũhoro wa mĩako, kuma mĩako ĩrĩa tũikaraga gwitũ mĩciĩ, ũthiĩ commercial buildings, ũthiĩ nginya mathukuru na makambuni. Watho witũ, ngwĩraga John, twĩ mawatho mega mũno bũrũri ũyũ. Na ngwĩciria John, thĩna witũ mũnene ona ndũkoragwo thĩinĩ wa gũkorwo atĩ tũtirĩ watho kana ona tũtirĩ na mbia cia mwako. Thĩna witũ mũnene ũkoragwo part-inĩ ya implementation. Ũgakora twĩna maũndũ maingĩ mũno, mwana John, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka, no ũgakora kwĩ andũ marakoma kĩrathi kana nĩ marakoma wĩra-inĩ, ũguo chairman chairman araiga. No ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. No tũrie thirikari atĩrĩrĩ, ko yahota bwana John gũteng'agĩra tene na ĩkahotaga gũthũrima maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ tũngiuga o mĩako peke yake, bwana John, ĩrorwo, onokorwo no tũgũkiuga mĩako ĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no twĩyũrie atĩrĩrĩ, bwana John, ona arimũ aitũ discipline ĩrĩa menayo ĩ nĩ marahota kũmĩhatũkia gwĩ ciana ũrĩa yagĩrĩire? Tondũ kĩũria kĩnene ona ndĩroragia, bwana John, kũria atĩrĩrĩ, ciana nĩ cirakinyĩte thukuru na nĩ cirakinyĩte tene mũno, kwambĩrĩria thaa 12 cirarĩ kĩrathi, no thĩinĩ wa maũndũ mau mothe ndĩretereire nyone mwarimũ ũkũgwĩte thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mau. Ndĩrakora gũtirĩ mwarimũ ũranyitĩkanire thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu. Kĩũria kĩrĩa nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ciana ici cirarĩ irathi citarĩ na mwarimũ? Matiakĩrĩ staff room. No twĩyũrie atĩrĩrĩ, ciana citũ ciĩtagwo ciũke kĩrathi tene, ciũke cithomithio ĩ, kana ciũke ciĩthomithie? Ũũ nĩ kĩũria kĩnene mũno, na nĩ tũkũ thirikari nĩ tũkũmĩhoya. Ona ciana citũ mathaa maya ciraroka thukuru, bwana John, ũgakoraga mwana nĩ oirwo nĩ mbathi, oirwo thaa 11 rũcinĩ, athiũrũrũkio, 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 acoke aingĩrio kĩrathi thaa 1. Ena mathaa 2 athumbũka kĩrathi, bwana John. Na mathĩna mau mothe maraima ũrĩa chairman araiga. Gwakoragwo mathukuru maitũ rĩmwe me kũnene mũno. Thirikari nĩ twakĩire mathukuru hakuhĩ, kau gathukuru karĩa kamwe konekana ka mũndũ kĩũmbe, na tũtikuga nĩ koru, ũgakoraga karoya mwana haha kamũtware kuma haha gũkũ tũrĩ Nairobi, gathi kamũtware hakuhĩ Gilgil thukuru, bwana John. Nĩma, nĩma, Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno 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 ũcio, bwana John. No nĩ tũkũria atĩrĩrĩ, thirikari, John, nĩ ĩkinye makinya marĩa yagĩrĩire, arĩa marakũnyitĩkana na mahĩtia mau, bwana Makorwo John. magĩtacũkĩrio Na ona makinya ma thirikari, John, kĩwatho. tondũ nĩ twaragia ũhoro, angĩkorwo he ũndũ tũkoretwo tũkĩaria naguo mũnene na njĩra nene mũno thĩinĩ wa sisi Kenya, nĩ ũhoro ũrĩa ndakwĩra, ũhoro wa wash, ũhoro wĩgiĩ maĩ, ũtheru na wa kĩrĩa wa kũrĩa marĩa matũrigicĩirie, na ona wa kĩmwĩrĩ. Bwana John, ũraiguire wega mũno atĩ ona angĩkorwo maũndũ mau nĩ marekĩkire, nĩ kũrakoretwo kwĩna sewer line ĩrahatũkĩte handũ hau mĩeri mĩhatũku, na gũkerwo atĩrĩrĩ, sewer kĩrĩa rĩrĩa yakirwo yahatũka hau ĩ, noguo mũthingi wa handũ hau ĩ wainainire. Wambĩrĩirie Bwana kwenyenya. John, tũrie thirikari atĩrĩrĩ, no wega ona angĩkorwo nĩ ĩreka infrastructure ya sewer line, bwana John, nĩ yambĩrĩrie kũrora thĩinĩ wa macagi kana taũni iria citakũrĩte mũno, yambĩrĩrie gwaka kũndũ kũu, tondũ no hinya mũno gũthiĩ gwaka sewer line kũndũ ta Nairobi, bwana John, kũrĩa kũihũrĩte na kwĩna mataũni mangĩ matarĩ matarĩ na sewer line na nĩ hĩndĩ marakũra. Mau nĩmo mataũni magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena sewer line, mecirie ũhoro ũrĩa mangĩthondeka to nginya mwake sewer line icio na bwana John cirakwo. Nĩ ngwĩraga kwĩna kĩndũ kĩretwo on-site sanitation plant, na icio nĩcio thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrĩra. Na njokerie ngatho ministry ya water and sanitation and irrigation, tondũ mau nĩmo maũndũ, bwana John, ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra. Na ona athikĩrĩria aitũ arĩa maraka manyũmba, estates, no tũmahoe mũno, rĩrĩa mareciria kũiga andũ me handũ hamwe, nĩ mecirie ũhoro ũrĩa mangĩmathondekera on-site sanitation, atĩ gĩko kĩanyu kĩraima handũ haha, bwana John, gĩtegũthiĩ kũndũ kũnene, gĩgathondekerwo hau, kĩrĩa gĩgũcoka gĩgacoka, kĩrĩa kĩngĩtũmĩka, bwana John, tondũ ndakwĩrire gĩko kĩu nĩ ũtonga mũnene mũno. Nĩguo Ndakwĩrire nĩma icio nĩ Wanjirie mbia. Wanjirie Nĩ we mbia. wĩra waku nĩ gĩko. Ũcio nĩguo wĩra ndĩagĩra, bwana John. Na nĩkuo kwĩna mbia thaa ici, bwana John. Na no tũrie nginya mũingĩ na tũrie andũ aitũ korwo no mecirie ũhoro wa sanitation, tondũ ĩyo nĩyo njĩra njega, na nĩguo thirikari twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmũhoya ĩke, nĩguo matige kũitabia na buildings ci existing, tondũ nĩ kĩeha mũno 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 gũkorwo tũkĩruzia andũ atĩ na thirikari nĩ ĩrahatũkĩte hau mĩeri mĩhatũku. Bwana Okay. John. Ningĩ tondũ bwana John, thirikari nĩ ĩreciria ũhoro wa gĩthomo gĩa gĩtarĩ marĩhi, kana ndiendaga kuga gĩtarĩ marĩhi mũno tondũ nĩ tũkĩrĩhaga Nĩ ma. kuma o mĩhuko-inĩ itũ, nĩ harĩa He kĩrĩa mũrutaga. He kĩrĩa tũkĩrutaga. No rĩu tondũ thirikari nĩ ĩra emphasize mũno ũhoro wa gĩthomo kĩu rĩ, atĩ mwana wothe ena right ya gũthiĩ cukuru, na tũtingĩtuĩka tũraria ũhoro wa mwana gũkorwo na right ya gũthiĩ cukuru, no tũtirahota kũ move na the same speed ya gũthiĩ gwaka macukuru marĩa magĩrĩire. Tondũ rĩu rĩ, waiga ciana ciothe ithiĩ cukuru, na aciari nĩ maigua mwĩto wa gũthiĩ cukuru, no kĩũria nĩ rĩrĩ, twĩna macukuru ma kũigana? Ũguo no nginya twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa macukuru ma kũigana. Bwana John. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwatherũka, na thĩinĩ wa studio citũ tũkĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Chege, tũkĩrĩ na ambassador Karanga Martin, na ndĩrakĩona mwerekeri wakwa akĩmenyithia atĩ tũteng'eretio mũno nĩ mathaa. No mũndũ ũgwĩtwo Martin Chege, nĩ ndĩrakĩmenya ũrakĩrĩ nja wa bũrũri, na mũno makĩria tũgĩtiganĩra nawe wanjĩrĩte atĩ ũrathiĩ kũrora maũndũ matiganĩte megiĩ kana marĩa matũrigicĩirie, na ndiũĩ wakĩambire ũgĩkorwo ũgĩtiga mũndũ ũgwĩtwo ambassador mwena ũrĩkũ. Bwana- Na ũrakĩrĩ nja wa bũrũri, hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya ũrakĩrĩ gũkorwo ũgĩka? Bwana ambassador rĩ, nake na thabarĩ ĩngĩ ĩroka. Ndĩramenya nĩ anjĩrĩte Na nĩ ũguo. Aragĩkũhete ndeto ici arakwĩra, nake ngwĩciria mweri ũyũ ũngĩ ũroka gũgĩkinya kĩndũ ta mweri 10, 15, nake nĩ egũkorwo akiumagara. Ningĩ no nginya tũgakĩgayana, mũciĩ ndũngĩtigwo theri, no nginya mũciĩ ũgagĩtigwo wĩna Ũrenda kuga nja wa bũrũri ũrarĩ gwĩka maũndũ Nja wa marĩkũ? bũrũri ndĩrarĩ gwĩka maũndũ merĩ, bwana John. Nĩguo nĩguo Ndĩrarĩ gwĩka wa mbere kĩndũ gĩtagwo benchmarking. Benchmarking nĩ kuga atĩrĩrĩ, bwana John, nĩ mwĩgerekanio. Nĩ ũrĩa waiguaga tũkiuga tene, mwĩgerekanio. Mwĩgerekanio. Wagire. Nĩguo nĩguo Mwĩgerekanio, bwana John, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũgathiĩ ũgethima. Ĩyo harĩa mũndũ ethimaga hinya, ũkarora atĩrĩrĩ, ta rĩu ndĩrarĩ bũrũri wa Ũganda, bwana John, na ndathiĩte kũrora plant ciao, kũrĩa matwaraga gĩko kĩao. Na njĩra nguhĩ rĩ, Mĩmera. Maĩ marĩa twaragia ũhoro wamo, marĩa metagwo gĩko kana metagwo kĩoro na njĩra nguhĩ rĩ, matiritagĩrwo kũ thĩinĩ wa bũrũri wa Ũganda, tondũ bũrũri wa Ũganda rĩ, me mbere hanini gũtũkĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ũhoro wa muoere wao wa gĩko kĩu na ũrĩa gĩtiritagwo, na value chain ĩrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, kuma harĩa kĩarutwo thĩinĩ wa kĩoro, gĩgatwarwo thĩinĩ wa ngari ĩrĩa ĩrakua, kuma he ngari ĩrĩa ĩrakua harĩa gĩgũitĩrĩrwo, kĩarĩkia gũitĩrĩrwo harĩa gĩgũtiritwo, na nĩ harĩ ningĩ kĩndũ twĩtaga resource recovery. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ gĩgũcoka gĩtuĩke makara, nĩ gĩgũtuĩka fertilizer, na nĩ gĩgũtuĩka compost, nĩ gĩgũtuĩka thumu. Maũndũ macio mothe nĩgetha matuĩke atĩ nĩ wamakinyia nginya mũico, nĩgetha gĩko kĩu gĩatiga gũtuĩka waste, gĩatuĩka mbeca. Koguo maũndũ macio mothe nĩmo mũndũ Koguo ũgwĩtwo chairman ũndũ ũrarĩ ũcio gũthoma. basically wa mbere nĩguo ndĩrarĩ gũthoma. Na ũguo nĩ kuga nĩ kũ benchmark, nĩgetha njerere treatment plant ciao, nĩgetha nyambĩrĩrie kuona ũrĩa mareka wega gũtũkĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrarĩ gwĩka rĩ, nĩ gũ strengthen ngwatanĩro itũ na andũ Ũganda, tondũ nĩ ngwĩraga nĩ tũkoragwo na association ĩ thĩinĩ wa Africa, na thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Africa rĩ, Ũganda ta rĩu secretary general, mũndũ ũrĩa ũkoragwo mwandĩki mũnene thĩinĩ wa Africa, akoragwo kũrĩa bũrũri wa Ũganda. Communication secretary, ũrĩa rĩu wa maũndũ marĩa mothe ma ũkinyanĩria, nake akoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Ũganda. Rĩu no nginya tũngĩracemanirie na andũ acio, nĩgetha twambĩrĩrie kũnenehia ngwatanĩro itũ kana gũcementi ngwatanĩro itũ na andũ a Ũganda. Na ta rĩu nĩ maroka gũkũ mweri wa 10. Nĩ tũkũma host mweri wa 10, kuma mweri 28 nginya mweri 31, tondũ bũrũri witũ wa Kenya, bwana John, na ndeto icio no ngũkũhutangĩirie kidogo, no ngũkĩenda gũkĩrwo na mwĩroreri wa Gĩkũyũ Gwathererũka, ndĩmwĩre nĩ tũrĩ na conference ĩroka, conference nene mũno ya sanitation kana ya maũndũ ma Gũkũ ũtheru Kenya, thĩinĩ wa na nja bũrũri wa wa bũrũri. Kenya, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mweri ũrĩkũ? Na nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ a mbere kũ-host conference ĩyo gũkũ Kenya. Ĩgakorwo kũ? Ĩgakorwo kũrĩa KICC, kũrĩa conference center KICC. Mweri ũrĩkũ? Mweri wa 10, kwambĩrĩria mweri 28 nginya mweri 31. Na andũ acio othe rĩu nĩ ndĩrakĩrĩ gũkĩmera atĩrĩrĩ, atĩ conference ĩyo nĩ tũmetereire, tondũ nĩ tũkwenda nao magoka nĩgetha matuonie maũndũ marĩa mareka wega, na mathome na ithuĩ Kenya maũndũ marĩa tũreka wega, nĩgetha tũhote gũcenjania noti, na nĩgetha tũhote kũrora thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa ũrĩa tũngĩhota kũhũrana na gĩko, na especially kĩoro. Na ũnjĩtĩkagĩrie rĩmwe ngahũthagĩra kĩoro kĩu, kiugo kĩu, na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũhũrane na kĩoro na njĩra nene mũno, nĩgetha kĩambĩrĩrie gũtuĩka ũtonga ũrĩa ũngĩhota gũteithia nginya bũrũri witũ. Koguo maũndũ macio nĩmo ndĩrarĩ gwĩka hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ thabarĩ. Na ũrakĩona maũndũ marĩa mothe ũragĩthire ũrathoma? Ndĩrathire ũroka namo gũkũ kwana Kenya? John, ndĩrona andũ acio marĩ o mbere kiasi. Na he maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbatara gũkorwo nĩ tũgĩka. Kũrĩ maũndũ tũgũbatara gũthoma kuma kũrĩ o, na nĩ kũrĩ andũ na kwĩ maũndũ nao megũbatara gũka gũthoma kuma kũrĩ ithuĩ. Ũguo we have a lot of comparisons that we need to do, nĩgetha twambĩrĩrie kũmenya kũrĩa me mbere na ithuĩ kũrĩa twĩ mbere, na nĩgetha tũtikae gũgĩtigwo thutha nao matigatigwo thutha thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka. Okay. Ndakiona mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩtiriha. Ambassador, ndona ta ũgĩkirire mũno. Rora kamera ĩrĩa. Nĩma ndũngĩaga kaũndũ ũkirĩte wĩnako mũno makĩria kangĩkorwo gakĩhutia na kũrongoreria Wanjikũ ũrĩa ũratwĩrorera, mũno makĩria ũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Ona ningĩ ndũngĩkĩaga andũ erĩ atatũ a gũkorwo magũkĩgeithia. Nĩguo, bwana John. Nĩguo. Wa mbere ona nĩ gũkĩgeithia mwĩrorei wa tabarĩra ĩno itũ, mũndũ tũmwendete mũno mũno makĩria. No tũkĩrĩkĩrĩria, bwana John, no tũhoe mũingĩ na njĩra nene mũno, ona thirikari, bwana John, ĩgĩrutaga wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Thirikari nĩ ithuĩ, bwana John. No tũhoe andũ aitũ mahote gũkorwo magĩbuata watho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, especially thĩinĩ wa mĩako itũ, tondũ tũkoretwo twĩna mĩako mĩingĩ mũno ĩrakwo ũtukũ, bwana John, nĩ tondũ amwe nĩ marehitha kanjũ, Hau nĩ ma. angĩ magakorwo makĩhitha tondũ matirĩ na marũa, bwana John. No tũkĩmahoe angĩkorwo no kũhotekane, bwana John, tondũ nĩ njũĩ no kũhotekane, reke makorwo magĩ consult engineers arĩa twĩ nao, no makorwo makĩ consult even engineers a kĩrĩa a kanjũ na njĩra nene mũno. Na cost ya engineer, bwana John, cigwĩte mũno, tondũ nĩ koretwo twĩna engineers aingĩ mũno marakorwo makiuma ma university maitũ, na nĩkĩo tũroria thirikari korwo no ĩ promote courses icio thĩinĩ wa technical school iria twĩ nacio, nĩguo andũ aitũ mahote gũkorwo makĩ access na kũ afford services cia engineers, nĩguo andũ mahote gwaka mĩako ĩrĩa yagĩrĩire. Na mwana John, ngwĩciria tũgĩkinya makinya mau, no tũkorwo tũkinyĩte wega. Na tũkĩhoe nginya arĩa maraka, bwana John, ũgĩaka tiga gũtema mĩtĩ, tondũ kũu nĩkuo tumĩte, bwana John. Na no ũru gũtema mũtĩ, tondũ mũtĩ ũcio nĩguo ũgacoka ũkũhe rĩera. Koguo, bwana John, Mwatwĩrire handũ hakoretwo na mĩtĩ mĩingĩ, gathaka kena mĩtĩ mĩingĩ, ũteithio mũnene mũnene mũno makĩria. Nĩguo, bwana John. Ũhoro wa mĩtĩ, bwana John, nĩ ũhoro mũnene mũno, nĩ science nene mũno, tondũ ũcio nĩguo tũheaga rĩera rĩrĩa tũgucagia, na ithuĩ tũkamanengera rĩera rĩrĩa tũraruta. Tũgakorwo tũgĩcenjania rĩera, koguo andũ acio nĩ arata mũno. Na koguo tũtingĩkĩmate. Na no tũrie thirikari korwo no ĩkĩhote, ona county governments, reke o mũndũ wothe ũrĩa ũraka harĩa araka, reke hagĩe na mĩtĩ, bwana John, tondũ mĩtĩ nĩ ĩcokaga ĩgacoka ĩgatũteithĩrĩria mũno kũnyitĩrĩra buildings iria twĩ nacio, tondũ nĩ ĩnyitaga soil structure na ĩkamĩũmia na njĩra nene mũno. Koguo no ũngĩgĩaka building hau, nyũmba nĩ ĩhotaga kwĩhanda, bwana John. Koguo maũndũ maya nĩ mathiĩ matwaranĩte, na ta sisi tugaga wĩra witũ mũnene na mission itũ nene mũno nĩ gũ create balance kana equilibrium between mũndũ, gatagatĩ wa mũndũ na nature, tukorwo twĩ handũ tũratwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũngĩtuĩka nĩ tũkũhinyĩrĩria mwena ũmwe, bwana John, tũhinyĩrĩrie nature, nĩkĩo ũrakora mũndũ nĩ omĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ta kamũcuha. Koguo ũroiga nĩ ta nĩ twĩ balance-inĩ, nĩ mũcuha. Ka mũthemba wa cico. Ĩĩ, koguo rĩrĩa twagĩa na thĩna, bwana John, tũranagia atĩrĩrĩ, no wahinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Okay, ndũrageithia mũndũ ona ũmwe we. Ĩĩ, mũico no ngeithie bamĩrĩ yakwa ĩ kũrĩa Juja, bwana John. Nĩ hagĩrĩire. Njoke ndĩkĩrĩrie na andũ arĩa tũratindĩte nao ofici ira. Ndĩrakoretwo ndĩna delegation nene mũno yũkĩte kũrĩa ofici. Tũrarĩ na agroeconomist aimĩte kũrĩa Meru, egwĩtwo bwana Julius. Nĩ tũrarĩ na designer witũ, ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũcorera program citũ iria ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩikara, egwĩtwo Peter Kaburu. Nake nĩ wa kuma kũrĩa Meru, na tũkoretwo twĩ na andũ a Meru a bata mũno, bwana John. Na nũĩ Meru nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũteithĩrĩria mũno thĩinĩ wa kũnyitĩrĩra bũrũri. Koguo twĩna andũ ega mũno maranjereire kũndũ kũu. Na no nyende kũmahoya menderee kũruta wĩra ũcio wa kũnyitĩrĩra kĩrĩa Sisi Kenya, tondũ twĩna partners aingĩ mũno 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 makoretwo magĩtũnyitĩrĩra. Twĩna Urithi, twĩna Tatu City, bwana John, na estate ingĩ nyingĩ. So nĩ cirenda gũkorwo cikĩmenya atĩrĩrĩ, marĩa matũrigicĩirie nĩ manyitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, bwana John. Martin Chege. Ngwĩciria bwana Tũrĩkĩrĩrie. John, bwana John, nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe tũrĩũka gũkũ ũtwĩtĩkĩrĩtie mwĩna mũtabania ũgwĩtwo Lucy, twarĩrĩrie maũndũ metagwo the theology of environment. Ũguo nĩ kuga ũngai. Thĩinĩ wa environment. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, bwana John, tondũ rĩu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, gĩcunjĩ kĩa 80% tugaga tũrĩ akristiano kana tũrĩ etĩkia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie. Na koguo tũrĩ etĩkia rĩ, nĩ tũgũbatara tũrĩrikarikĩra hanini tũranie atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ, kana mabuku marĩa mathomagwo nĩ wĩtĩkio wa o mũndũ o mũndũ rĩ, moigĩte atĩa ũhoro wa ũtheru na moigĩte atĩa ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie? Na nĩ ndĩraragia na mũrata waku ũgwĩtwo Reverend Mũrage. Ndĩramwĩra maũndũ macio rĩrĩa tũrĩ marung'a, ngwĩciria onake nĩ tũkamũingĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma ũngai wa marĩa matũrigicĩirie. Tondũ angĩkorwo tũrĩ etĩkia rĩ, no nginya rĩu ningĩ maũndũ maya twambĩrĩrie kũmarora from a faith based approach, nĩgetha twambĩrĩrie kũmenya atĩrĩrĩ, ũngai wa marĩa matũrigicĩirie na ũngai wa ũtheru rĩ, wĩha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthuri ũmwe tu ũmũthĩ wĩtagwo Mika Kanja. Mika Kanja nĩ mayanko na nĩ mũthuri tũrĩ ũrata mũno. E haha Kahawa West. Ah, haha Kahawa Sukari nĩho aikaraga, Kahawa Wendani hau. Na nĩ mũthuri ũkoretwo e wa ũteithio mũnene mũno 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 kũrĩ ithuĩ ta family ona ta organization. Nĩ mũthuri wa bata mũno. Nĩnguona ngeithi icio imũkinyĩre. Ciamũkinyĩra. Na tondũ Etagwo Wakanja. Etagwo Mika Kanja. Mika Na Kanja. tondũ ndingĩenda ngeithi icio ikinye njoke nduĩke atĩ ndĩramũgeithirie na ndĩraga kũgeithia mũtumia wake ũgwĩtwo Hannah Monica Nyambura wa Kanja. Nĩnguona ngeithi icio imakinyĩre marĩ erĩ na ndĩkĩmere nĩ tũmendete mũno na tũkenaga nĩ tondũ wa gũgĩkorwo twĩ nao. Nĩndakena mũno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũkorwo mũgĩkinya thĩinĩ wa studio citũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Mwagĩcomoka mũndũ agĩthiĩ kũrĩa agĩikaraga rĩ, ndagĩthiĩ akĩgeithie arĩa egũkora na akĩmere magĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndakena na mũcoke kaingĩ. Bwana John. Nĩ ma ndĩrona mwĩna maũndũ maingĩ tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria. Kabisa, kabisa. Na nĩ mũkwenda mũkorwo mũgĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Tũgũka mũno rĩrĩa rĩothe watwĩta, bwana John, nĩ twendaga gũka. Na nĩ tũkaga, nĩ ũĩ nĩ tũkaga. Tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka no ĩrathiĩ na mbere. Mwangi wa Mũnũkũ ndĩrakĩmuona mwena ũrĩa ũngĩ.